Radiotherapy nĩ gũcinwo. Na gũcinwo kũu ĩ, nĩ makahũthĩra rĩu radiation gũcina mũndũ, na kwĩ macini mĩthemba mĩingĩ ya radiotherapy. Harĩ ĩrĩa ĩcinaga ĩgacina na ona ndĩrĩ na control harĩa ĩracina, harĩ ĩngĩ ĩcinaga specific atĩ gacunjĩ kau, kaũndũ kaũndũ hau ũrenda ĩcine nĩguo ĩkũruta. Koguo he mĩthemba mĩingĩ. Na rĩu he combination ya ũhoro ũcio. Koguo wa mbere no wambe ũheo, tuge nĩ cancer ya mara wĩ nayo, no wambe ũheo chemotherapy nĩgetha ĩnyihe, ũcoke ũthĩnjwo. Warĩkia gũthĩnjwo, ũrĩcoka kũheo chemotherapy rĩngĩ, ũcoke ũcokerere kũheo radiotherapy. Rĩu ĩyo nĩyo multimode, atĩ nĩ ũkũheo mĩthemba mĩingĩ ya treatment nĩgetha rĩu tũnine cancer ĩyo. Na ici ĩ, njĩra icio ciothe ĩ, no ihũthĩrwo kũhoreria, atĩ tũtirarigita, nĩ tũramenya mũrimũ ũyũ ndwĩthire, no nĩ tũrenda kũhoreria. Tuge nĩ mũndũ wĩna cancer ya mahĩndĩ na nĩ ĩratura, no aheo.